o muthenya nä kå gä a kä å ndå gä a kåmenyithia å rä a å kuagwo na kä mwe gä akio nä thimå å rä a må kä aragia na andå na thimå na o må ndå rä nä arä kä hoto gä a kå ndirå na thimå yake å rä a arenda nä kä o ä tagwo mambairå thimå ya må ndå kä å mbe ona nä ainä irwo nä babacikå o mbairå akiga nä kä wethaga boni buku-inä ya thimå yakwa it's a private gadget and you have the right of admission nikana thimå ka andå kona management reserves the right of admission which means no makwire umagare matirenda mbeca ciaku na umagare ciminane rĩ thimũ nĩ ĩkwĩraga ũrĩa mũndũ ũcio ũrahũrĩra agũkua kana akorwo agũkuĩte nĩ harĩ ngũrani nene mũno ya rĩrĩ ya mũndũ ũrĩa wĩragwo atĩrĩrĩ tarenga he thimũ ĩraingĩra. It's one of the most painful things. Tarenga njoe thimũ ĩraingĩra ngwĩte andũ amwe nĩ ũrengagĩra hau na ndũkahũrĩra mũndũ ũcio rĩngĩ ever. It doesn't sound very good. You know there are people who kwĩ andũ matagũagũaga na nĩ kũrĩ andũ matarĩ apologies amĩrengera hau ndagakũhũrĩra rĩngĩ. You see some people will tell you very nicely atĩrĩ gathaia ndona Keni nĩ arahũra nĩ gũtanyaga thimũ yake Kendore nĩ atĩ arauga ngwĩte. That sounds a little you know it's a better approach and a bit diplomatic. No atĩrĩrĩ tarenga he thimũ ya bata ĩ haha kwa ndima na bata ũguo aragĩra takataka ya mũndũ tarenga he thimũ ya bata ĩraingĩra. It's uncouth. It's uncouth and very disturbing. Ũrige ũrĩ mũndũ ũcio seriously ona gũtirĩ ũndũ wa bata ngũmwĩraga. Na kwĩ nao moyaga agũthikĩrĩrie. Halo kawĩ na mbengĩ nĩ hĩndĩ ĩyo ũkũgeretie na yake nĩ wĩiguaga ũru mũno ũiye mũndũ na yaku maita 10 ndaroya ũkahoya na mbengĩ akoya na rĩa mbere nĩ macaria nĩkĩ ũtaranjoera thimũ kawacenjirie namba. Hau nĩ ũmenyaga ũkuĩtwo ũmbĩmbĩ ũkarĩkia na nĩ akũdismissaga tondũ nĩ aconoka andũ rĩrĩ gũgwĩta maũndũ nĩ merĩ either mũndũ ũcio ndegũkuĩte no ritũ kana nawe nĩ ũbatiĩ gũtaũkwo wĩ mũthumbũri andũ na thimũ. Actually ona Turukora nĩ ĩraga andũ ũhoro wa spam. Nĩ kũrĩ andũ na wa gũthumbũra kwĩ andũ nao itango na you see kwĩ andũ ningĩ makũritũhagĩra nĩ nyaya cio tikũgĩo mũndũ akũrĩire gathaia no ũkũgeithia nyanya cio tukũ nawe cona ndĩ na andũ mena wa ndĩramera wĩ kacini nĩ ũkũmarĩria gageithia gĩkĩ mũndũ ta ũcio nĩ ũkũmũgũtha twĩ moja mũndũ ũcio nĩ ũkũmwĩrora na andũ acio mahũragĩra mũndũ marĩ o arethi. There are people who are like that. Body share mũnene wakwa mani njoyagĩra thimũ ma Ngai ũkamwĩra ĩno nĩwe oya ĩrĩo nĩ thaa mũgwanja na 48 cia ũtukũ. The goon is over the moon nĩ kũreva we wĩ toro and you cannot read the moon. Na kwĩ andũ angĩ nao ũhũragĩra thimũ ũkamenya biũ he is acting. Ũkamenya wega ona probably nĩ ũramuona kamũhũrĩra thimũ kaigua anginya aregeria mũgambo mũthoni ndĩ handũ ndĩ kamũcemanio kegwĩte ndĩ handũ kamũcemanio njikarĩte haha mbere nĩkĩo itangĩoya thimũ kegwĩte sawa ũkamenya ũcio akwagĩte biũ proper. You know, you don't have to. And the same on chat. No kwanja ruta WhatsApp ri. We kindu gitagwo ri. He tiki no emwe kwira nyamu ni akatia delivered. Ni a deliver. He
he tiki igiri cia blue square nyamu ne katia has been read. He has been read. Blue tiki no ituraga. Yes. Ne guthomerwo na ka ku reply ro. Especially ladies ni maturaga muno ne blue tick. Tondu ni mauga ni tucokagia chat ciao na ciugo nini muno. Tomo iki no akurie yani sasa masha ulionanga tu mimi ni fala yani ulipeleke out Naivasha after getting what you wanted. Squeeze hata au niongeleshangi masha. Can you please explain what's going on Kamura? There's nothing wrong. They don't like that. They do not. They want you to be as wordy. No, it doesn't work like that. No, it doesn't. Koja muhe bluti. Noli guti kitu geturaga ukira bluti kisio kanya mushito grey tick. Grey tick ne kugatiriri. Domiria wandekire no vongi mari. Ona dana mehigura amevutire ebahasha. I know your phone will notify you. Ikwere modo ciori. Ana na igura gathia aku ka message. Akavutire kare oguo. Akaihinyire wanyitirira. Ka highlight. Athi hara iguru aka dustbin. Modo cio ne mumenaga. Nio kumurakarira mieri iri. Yes. Na nuthu. Ona kwa mundu athia isa yo kaigua orio atiri ni tata aria matako chill. Ke oturaga bara. To mundu akuragirwo kandika mu driving. Otoire bara. No template national cikuiraga haria mundu akuigite. E template cia please text. Yes. I'm in a meeting. Yes. Hedo matumagiro template. Ega compose a message. Gathaya de handu de mucemanio. Reke gwite thutha wake. When I'm done. Thutha. Na heriri. In a meeting. No further explanations. No genda kumenya ni okuetwo no huthu ni mundu ina meeting yo ngehura uikirio ri ucoke onine itha ore uikirio o enge ina meeting ri no hura itha ringi uikirio o yo ri you need to give up on that fellow. Wachana na yeye kama ni mlebo huyo hakutaki kabisa, hakutaki, hakufeel na hana kazi yako. Jipe shughuli. In a meeting. Please text. No, kiri andu very rude. Yes. Ni ukumuhurira. Yes. Ndio ukiura thimu irengo ni menya ni mundu ni arenga. Wega biu. Uhura ringi arenge. Yes. No uhura ringi arenge. Yes. Wega biu. Wa ura makerio kaigua kurate. Ate kare thimu uranda koni na higa we. Neke ogia andu oguo. Kwa tia kura thimu ino we. He is so done with you. Na ni uhuraga ukahura oguo ukaigua riu ni ari solve hari kindu gita oku block ni o blocketwo ni mundu ndurigagwo tondu thimu yamba kahura ringi ukamenya ulicia kura nini ulikula block. You are blacklisted. Yes. Na kwa ndo maseta thimu ciao ungimuhurira ri ndiakue kuga muteja no we ni ukura ni gwika atia ni ukumuhuragira riu ni agucokerie aiko yaku ndicokaga ri ujiwe umebembwa na mugoto firahisi umebembwa na mugoto. We're gonna compose a message nene. I hope this Christmas festivities brings you joy to your family. May you have favor in your workplace. May this festive season bring harmony and add money to your ventures. Ukandikirwa. Thanks. Onati you too. Thanks. Ukamenya your efforts, you are heki gukira uthiro thikũ ici kire tu atia, you are simping.
ndakwandikira ndumiriri ino o nguire ndirakwendithĩria maundu mega umuthi icoke kindu na kingi uronekanirwo no. You feel wasted. It's a part of me, and I would want to know what the future holds for us. Okale Kiru. Wow. Vivako ituroro guothe. Okay, ituroro ka empulo eginya poetry. Kero wow. Wow. And girls are equally, brutal. Some of them. No, as you know, come from the bowels of my heart. I think when I met you, a deep conviction inside me told me that I have met the person I'm going to have a family together with. I look forward to growing old with you and going over yonder to the sunset with you. Okade Kiro. Can we remain friends? Useless. Okay, Ro. Pull up. Pull up. Where? Unaenda sana. Mwero mwehere hau. Mwero mwehere hau we. Eva Comida 47.